ya Raila Odinga augete wathani wake ni ugekirira bara ya ungumania na njira ciothe niguo guteithura bururi kuma kunyitwo migwate ni andu anini a ungumania aria macungagirira mamilioni ma muingi kwaga utungata riria mekuiya mbeca cia muingi. Akiariria aigithia na onjoria Juma hwaini kaunti-ini ya Nairobi, Odinga augete ungumania niguo ugiriirie aigithia aingi kurehe mawira mao guku bururi-ini. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria. Muthenya wa Juma hwaini thutha wa gutiriha kambeini cia ugicwaini, Odinga na mutirithia wake kiama-ini kia Azimio One Kenya Alliance Martha Karua manyitanire na onjoria na aigithia bururi-ini ndereti-ini ya uria bururi ungiteithura macegera-ini ma ungumania na aungumania. If you quantify the amount of money being lost across board, that figure is very much close to the reality. And you cannot actually develop with that kind of level of corruption. The failures we see, yes, there is lack of political will, which then spreads to the citizen. Even those who ought to know better will behave just like anybody else. So we have collectively let our country down. We have come to learn, having created these agencies, spent a huge amount of money on them, that when the political will isn't there to deal with the issue, these agencies not only become useless, but become themselves drivers of corruption. Odinga na Karua makiuga thirikari yao wona mathurwo tariki 9 mweri ukite ni hariirie kuhurana na ungumania. We are ourselves determined to deal with this animal called corruption. Without fighting corruption, all the promises we make will be just hot air. Corruption is purely a failure of the government to take action. If I know that I will not be punished. Area ya maugite marina umenyo na uhoti wa kuhurana na ungumania uria maugite uhithanagio bajeti igithondekwo ukahithanio na njira ya kuimbiriria mathogora ma gwaka tabarira cia thirikari, ukahithanio kambuni-ini cia andu mari thirikari-ini na no maheanaga kandarathi cia thirikari, na ukahuthira mbeca cia muingi gutongia andu kiumbe. Riu makienda a Kenya ruhonge rwa magoti, atongoria na honge ciothe cia thirikari manyitanire guteithura bururi. This thing, animal called corruption, can only be fought if there is a will to do it, and if the institutions entrusted to deal with it do actually function properly. We can't fight it alone. We need you. We need each and every citizen, not only those in the institutions that matter, but each and every citizen, so that we don't give each other space to wage war on our country. Yuriana aigithia bururi-ini makiuria a Kenya manyite baru Odinga na Karua na Azimio makiuga nio kuna monanitie wedi wa kuhurana na ungumania uria woyaga gicunje kia 1/3 kia bajeti ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. And you can continue with the Kitaitano-ini kia gavana kaunti-ini ya Kirinyaga nitena mbere kunyita thinga o muhuraniri agitongoria mbuto yake umathi-ini wa kura. Gavana wa iguru na mbuto ya Kenya Kwanza matwikanitie matura ma Mwea na Gicugu kwihurira ndebe. Muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa na Kenya Mureithi Kagai akimatha kura matura-ini o macio ma Mwea na Gicugu. Boni wa Thukuni aratariria. Mureithi Kagai na mutirithia wake Ndegwa Njiro magethie na mbere na kuhaikaria matura matiganete ma Mwea na Gicugu kuria maugite ati ni magakorwo muhari-ini wa mbere wa guthondeka mathomo, barabara hamwe na ruhonge rwa urigiti. Tigari manjirogi Mureithi wa Kagai na Ndegwa Njiro noyo thirikari rege turuta Misiri etutware Kanani guku turire Misiri tondu gutire mai ma kunywa barabara tenjega cia
ciana citũ nĩ ciagire mawĩra na itekaga mĩgũnda, ciana cia atumia no kũrĩra irarĩra, ciana nĩ ciagire basarĩ, na andũ aitũ tũrona atongoria tũthurĩte. Nĩ hĩndĩ ya gũcenjia na tũgacenjia tarĩki 9 mweri wa kanana. Aya eri arĩa mahunjĩtie cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance maugĩte atĩ Martha Karua na Raila Odinga no makũhota kũruta aikari a bũrũri ũyũ kuma thĩna-inĩ. Na ngĩendia Azimio ndiendagia na guoya tondũ ũtongoria ti guoya, ndĩmĩendagia thiĩrĩire barabara gatagatĩ tondũ Njiroki nĩ arũgamagĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ, Raila kĩhoto-inĩ, Martha kĩhoto-inĩ. Gũtangĩrĩ ũguo tũngĩrĩ kũmwĩka atĩa? Mũrĩithi na ndegwa meranĩirie atĩ magũthiĩ na mbere na kũhunjia cia ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyita mĩri kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Martha Karua na Raila Odinga, tumetosha tujatosha, tuko fiti, nĩmũtiganĩte na arĩa angĩ othe mũkarũmĩrĩra Martha Karua na Raila, nĩmũtigĩte na arĩa angĩ othe mũkarũmĩrĩra Kagai na ndegwa Njirũ. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nake atongoretie mbũtũ ya kĩama kĩa UDA na kwĩhũrĩra ndebe oro hamwe na kũhũrĩra mwahũ wa Kenya Kwanza ndebe mwena wa Nyangatĩ kaunti-inĩ ĩno. Wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute? Wĩra nĩ ũraria kana nĩ tũraria? Nĩ ũraria? Tũrauga mũndũ wĩna maitho nĩ areka atĩa? Na ũtaũrora ũcio atarona nĩ areka atĩa? Nĩ araigua, nĩkĩo tũrauga gũkũ tũgĩthiĩ tũrahoya mĩaka ĩngĩ 5 hau tũkinyĩtie tũrĩkie wĩra ũrĩa twambĩrĩirie. Nĩ mũgũtũcokia? Waigũrũ augĩte atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga marabatara, gũkũ akiuga atĩ wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ wĩiganĩte kũmũtetera nĩguo athiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ. Tũgĩũka Kĩrĩnyaga yahuanaga ndoro nĩ makana nĩ maheni. Kutus nĩ ndamwĩkĩrĩire rami, kwĩna rami, ũcio nĩ wĩra mwega, nĩ mũrute, wĩra nĩ ũraria Kutus. Project iria kũrĩa Kutus tũgerehe nginya project cia maĩ, Kagio kware ndoro tũgĩkĩra kabro. Waigũrũ augĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na mwahũ wa Kenya Kwanza kũhũrĩra ndebe kuona atĩ Akenya aingĩ mena mwĩhoko na ngwatanĩro ĩno yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Utongoria wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mbeere ni uhinyĩrĩirie bata wa kũmenyerera thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene ũrĩ igũrũ. Marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa gũthomithia mũingĩ mĩtaratara wa gĩthurano. Nakuo Kajiado ya rũgongo, maabitha a ũgitĩri, atongoria a ndini, ateti na mũingĩ nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũhunjia thayũ na gũcoka gũtabania mahoya ma hamwe. Itemine rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũgatua matua makinyanĩru hĩndĩ ya gĩthurano tarĩki 9 mweri wa kanana, kanitha wa Anglican Diocese ya Mbeere nĩ ũrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wa gĩthurano. Nĩ wega andũ mamenyithwe kĩboto kĩao kana nafasi yao thĩinĩ wa kũmenya andũ arĩa magĩrĩirwo kũthura, process ya ithurano ĩkaria atĩa, nĩgetha makĩthiĩ gwĩka decision ciao makorwo makĩka decision kumana na ũndũ ũrĩa meci wa bata. No tugenda atongoria magutonya ni marorie pamwe na andu mabataro ma gundu na gundu na nigenda magathiriro ndu cyo kwithirikari kana kuria mari nigenda miaka 5 ingi kithira tuone mathina ma manji thina cia ithomo na mara mengi mena ndo mathibitari mekara wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano irĩ igũrũ bũrũri-inĩ, atongoria na mũingĩ makĩririkanio kũmenyerera thayũ kuona mĩtũrĩre no ĩgathiĩ na mbere ona thutha wa gĩthurano. Tugwenda andu metuĩke gũtolerate kana kwamũkagĩra andu arĩa engĩ makĩria ateti ya maca kũbeca na ũhoro. Na marika kũbeca na ũhoro nĩ matie gũtũma andu megua makĩrakara netoria muteti asa kũbeca na ũhoro wake arika kurumangana kana gũthũkĩra toria andu arĩa engĩ. Gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe na gĩthurano kĩa thira kũrĩ na ũtũro mbere yetu, koguo andu nĩ mamenyanĩrĩre. No matĩtĩrithĩtie bata wa komishoni ya ithurano kũrekwo ĩrute wĩra ũrĩa ĩhokeirwo hatekũgĩa ũhoro wa kũmĩkĩrĩra nganja.
gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nakuo atongoria a ũgitĩri, ahunjia, ateti o hamwe na mũingĩ nĩ manyitanĩire thabarĩ-inĩ ya magũrũ ya kilomita 8 ya kũhunjia thayũ magĩtuĩkania kuma Matasia, Ngong'u nginyagia Bulbul kũrĩa matafanĩtie mahoya ma hamwe. Tumeshikana kikamilifu kuhakikisha ya kwamba tuko na amani wakati na after elections. Turahunjia thayũ mahinda maya ma campaign ona gĩthurano kĩarĩka ithuĩ turahunjia thayũ na nĩ ngwenda kwĩra arĩa othe mararũgama itiganĩte thĩinĩ wa ward citũ, thĩinĩ wa Kajiado ona thĩinĩ wa bũrũri metĩkĩre kũiga thayũ. Maabitha a ũgitĩri makĩoya mweke ũyũ kũiguithia mũingĩ ndũkagĩe na wagagu, kuona thirikari nĩ ĩbangĩte gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri mũiganu. Ona kwĩrĩra ananci ũrĩa tũbangĩte ũhoro wa ũgitĩri itũra rĩrĩ ritũ tondu hĩndĩ yothe ya siasa andũ makona wagagu mũingĩ. Gũtigarĩte thikũ 23 tũthiĩ gĩthurano-inĩ, ũrugarĩ wa ũteti ũrĩ igũrũ bũrũri-inĩ na atongoria hamwe na mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kũiga bũrũri mbere ya maũndũ mothe. Ngĩribotera Inooro TV tũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũingĩ wa wodi ya Wamagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũgĩte na mweke wa kũigĩrĩra ahũranĩri a gĩturwa kĩa MCA ratiri-inĩ na gũthukia cioneki ciao ndereti-inĩ gatagatĩ ka ahũranĩri ana a gĩturwa kĩu. Ndereti ĩno ĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa athomi a wadi ĩyo ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Wamagana Teto kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo ndereti ya ahũranĩri ya MCA wadi-inĩ ya Wamagana ĩtabanĩirio. Mũingĩ ũtegete matũtambawa gũthikĩrĩria mĩario ya ateti aya ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Noko kũrĩ ũtongoria ũhutĩtie andũ nĩ wa MCA. Atĩ MCA nĩ wa kwaragĩrĩria andũ arĩa mamũthurire thĩinĩ wa wadi yake. MCA wa ihinda-inĩ rĩrĩ onake nĩ atarĩirie mariĩkĩte agĩtetera gĩturwa gĩkĩ gĩtikamũre. Twĩna cio Wamagana na nĩ ECD nyingĩ irathiĩ ũkinywo 20 nĩ ikoragwo na arimũ erĩ every ECD na marĩhagwo nĩ thirikari ya county government na ũndũ ũcio wambĩrĩirie Mwanjagũra. Ateti aya mauhĩte mũingĩ na ciĩranĩro kĩondo rita o ũmwe wao akĩhoka kũhota ngoro cia aikia a kura a Wamagana. I'm elected maũndũ ma ciana kũheo 1 meal per day. Toni nĩ njũĩ mwana hũnie nĩ akwamũkĩra gĩthomo. Korwo no tũhote kuona arutani thĩinĩ wa kaunti, no tũhote gũkorwo tũgĩteithia ciana citũ na skills thĩinĩ wa polytechnic citũ. Ciana cia natharĩ na lower classes irĩ providagĩrwo irio onokorwo tea lunch either breakfast by the county government nĩgetha mwana ũcio akorwo na proper diet. Tũkoretwo tũkĩigua andũ marauga ciana icio no irĩage rĩngĩ itumbĩ na ngirathi ya iria each and every day. Harĩa ndereti ĩno maugĩte muoroto nĩ kũhingũra aikia a kura maitho nĩguo magatua matua marĩ na ũmenyo. Part ya maũndũ maya nĩ gĩthomo kũrĩ andũ aitũ nĩgetha mamenye wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ. Magoka nĩgetha makona nĩ andũ arĩkũ maretha itĩ cia MCA na tũkamoria ciũria na tugaga ithuĩ tag ucio nĩguo mũcango witũ wa gũkorwo contribute to good governance, accountable representation. Mũingĩ nĩ ũkenereire mũbango wa ndereti ĩyo ũkiuga rĩu nĩ ũnorĩtwo kũigana na kĩrĩa rĩu wetereire no kũroka ndebe-inĩ. Matũthekere mawatho marĩa marĩkoragwo magĩtũteithia ithuĩ tũrĩ ta arĩa twamathurire nĩ metaga electorates. Macoke mathiĩ oversight moke matũrorere projects iria cirekwo nĩ county government nĩ cirekwo ũrĩa ciagĩrĩire, tax ĩrĩa twarĩhire nĩ irahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Then there is the representation, ithuĩ twamathurire kĩrĩa kĩrahetũkio kũu rĩ nĩkĩo tũrenda, nĩ maratũrora maslahi yetu, nĩ marahota kũmarora. Hota kũgĩa na platform ya gũthikĩrĩria arĩa othe merũgamĩtie na agendas ciao na nĩgetha matwenderie cioneki tuhana ta andũ a Wamagana ward nĩgetha tumenye tũgĩcoka gũthiĩ make decisions tugacoka gũthiĩ gũcunga mĩtĩ tuheo. Ndereti ici cikoretwo cigĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte na itanya rĩa gũikia ateti kabirũ maitho-inĩ ma mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega augĩte harĩ bata wa thirikari ĩrĩa kũingĩra ũtongoria-inĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ warorwo kũringana na ũingĩ wa andũ no ti kũringana na wariĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge. Karo Kinyugo Mwaora nĩ aratarĩria.
Hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia arutani cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthũi-inĩ, mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega augĩte harĩ bata thirikari ĩrĩa ĩkaiyũkia ũtongoria gũtigĩrĩra watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ wahĩtũkio na ũrutithio wĩra, kuona gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ kĩmwe kĩa iria cirĩ na mũigana mũnene wa aikari no kĩamũkagĩra kĩgĩna kĩnini kuma kũrĩ thirikari. Kũrĩ constituencies imwe ta constituency ĩtagwo Rang'ata ĩrĩa ĩkoragwo na primary school 3 na secondary school 1 na tuheagwo mbeca o ũndũ ũmwe cio thii wa na mbere, na nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ kahinda nĩ gakinyĩte tunengerwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo 1 man 1 vote 1 shilling, tondũ ithuĩ nĩ tũrahatĩrĩrĩka mũno. Kanini akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ ũgai ũyũ ũhutĩtie nginyagia ũheani wa basarĩ macukuru-inĩ. Ona rĩrĩa tũragaya basarĩ ũhoro ũcio no ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, tondũ ndiragaĩra andũ aingĩ mũno, na nikio finally twenda paga kũgaĩra mũndũ 3,000 4,000 5,000 na kũndũ kũngĩ andũ nĩ maragaĩrwo basarĩ ya ciringi 20,000 gũthiĩ na kũrĩa igũrũ. Nĩ mahĩtia manene tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Arutani o hamwe na aciari nĩ makenereire mĩako ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo cukuru-inĩ ũyũ, kuona hau kabere arutani na arutwo maraikaraga mĩako-inĩ yerekeire kũmomoka. Tũrarĩ na kawabici kararĩ gatana mũno hĩndĩ ya mũthũngũ karahanaga ikombe, no rĩu twĩna wabici njega ĩrĩa tũkũhota kũrutĩra wĩra na tũhota gũtungata ciana wega. Handũ ha lesson yambĩrĩrie thaa 2 twambagĩria lesson thaa 3:30 nĩgetha twambe tũgĩre maĩ rũĩ tũke tũite kĩrathi, na rĩu maũndũ macio mothe nĩ makinyĩte mũico. Ngona igũrũ rĩa ciana ciakwa igĩthoma, ngamenya atĩ ũrĩa ciana ciakwa ciakuaga irio kuma rĩa maingĩri na oereire cukuru ĩno, ũhoro wa ndici nĩ tũigire thĩ, ũhoro wa mĩtũngi nĩ tũigĩte thĩ tondũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Kĩgwetanio na njama ya ũici wa kĩahinya. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD ya 3. Golden Dreams Landed Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Adwanya daroni damugeithia muno negedia muwa mwagiera mwathurire ari senator wanyu ni ndimurutire wira munene muno kuma ria mwatu ndoza kuma Ugeze tigiro na muthungu utire broti itaheithitie title deed andu aria mahurirwo hindi ya 2007 elections tumacarigie wikaro kuria Muhu Farm na nikia rĩngĩ ndĩramuhoya kura cianyu nĩguo thiĩ na mbere kũrekereria wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Githiomi, Paul Mwangi Githiomi, ũtheri wa Nyandarua. You do out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondũ nĩ okĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ jiko tũngĩ tũretwo tũkoko, na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio, tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ gwĩka mangĩ maingĩ na Ngai wa muoyo amũrathime tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tiga gũikara na ngothi njũru rĩngĩ, cokereria thaka waku, nina mathĩna ma maroro ma thundo, dark eyes, munyegerero na sunburns kana kũhĩa nĩ mba na maguta ma kĩmerera. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao. Fetch Organics mena mwĩrĩ ona njuĩrĩ nduĩkangu nginya hairline. Fetch Organics nĩ matomaga maguta mao kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona nja wa itonga cia Kenya kũgerera DHL. Ningĩ no ũmacerere nduka-inĩ ya Spar Mall na Nakuru Baraka Plaza. Thimũ nĩ 0769 507 696. Fetch Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu. Gĩtagwo Peter Gichuke, Chairman Top Care Lads Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra buroti, nĩtwagũithia thogora wa buroti ciothe cia matu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia matu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care. Tugatinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega na kwĩna maĩ. Kũgwetanio na njama ya ũici wa kĩahinya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Gaitũ, John Lekidayo na Kelvin Kenywa maragwetanio na ũici wa indo cia mĩako iria iratuĩka ciairwo nduka-inĩ irĩ njerũ. Ani Ngige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Riboti ĩrĩa yahũrirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiagu nĩ ndereba ũmwe wa rori na ateithĩrĩria a kerĩ ũtukũ wa gũkĩara mithi kiumia gĩkĩ nĩyo ikĩtie mwaki-inĩ maobitha aya erĩ. Atatũ aya mahũrire thimũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiagu na kũmenyithia borithi atĩ rori makuĩte nayo mĩrigo ya indo cia mĩako nĩ yanyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ ana marĩ na ngari nini na mĩcinga barabara-inĩ ya Kiagu gũthiĩ Marimanti kũrĩa o maugire matetwo gĩthaka-inĩ. Thutha wa riboti ĩno kwandĩkithio yacokire gĩtambio ceceni-inĩ ciothe cia borithi mwena wa Mĩrũ ya mũhuro nĩguo mateithĩrĩrie gwethana na ekina yacio. Namba cia ngari ĩrĩa yandĩkithirie atĩ nĩyo yanyita atatũ aya mĩgwate ĩgĩkũrĩkana nĩ maobitha a ceceni ya Nkubu atĩ nĩ ya ũmwe wao na macũngĩrĩro maraikio ngono thutha wa ũthuthuria kwenjerwo. Ilibainika ya kwamba ile gari ilitumika kufanya hiyo robbery, ilijulikana na ilikuwa ya ofisa ya hapa station Ngubu, na investigation ilianza kutoka hapo na ile ofisa walihusika tulipeana kwa ile station unahusika na hiyo robbery. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro Abdul Haman niwe wĩkĩrĩte mũkonde gũikio ngono kwa maobitha aya arĩa rĩu nĩ ekũĩrwo. Mingi hatuwezi ongea sababu ya investigation inaendelea. We don't want to prejudice the investigation which is going on, but what connected the officers to the crime is the motor vehicle that belonged to the one of the officers from this station. Otherwise, other things are going on. Na investigation itaendelea na tutajua kweli kama walihusika ama hawajahusika. Maobitha erĩ marerĩkana nĩ moire mĩcinga kuma ceceni-inĩ ya Nkubu kũrĩa mararutagĩra wĩra gatatũ kau na marerĩkana gũtirĩ rekodi cia kuonania wĩra ũrĩa mathiaga. Walifikishwa kwa the investigating officer ambaye ni DCIO Tharaka North na officers ni wawili.
Riu maofitha a utwiria mari na thiko 10 gwithiranio uthuthuria wa ngero ino ya wici o riri ngari ino ihingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Ngubu, utwiria ugithie na mbere. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Aikari a matora ma Olmoran, Kisindogo, Damsamaki na Mirigwit kaunti-ini ya Laikipia kuria muingi wagithitio thayo ni cieko cia wikinae na waici wa mahiu mwaka muhituku no marageria gwaka miturire yao weru thutha wa thayo gucokereria. Gukiri uguo ni marahoya uteithio wa mbegu cia kuhanda, fataraitha na dawa cia urimi. Aikari a matora maya maria mari mwena wa Olmoran mahamurithitio micini yao ni mitu, makombe mao makiywo, micii yao igicinwo na irio migunda-ini ikirithio mahiu, no rirugano ti ruu amu ni macokereirie thutha wa thayo gucokereria. Walichoma manyumba, baadaye wakalisha mashamba, wakakula ile mahindi ambayo tulikuwa naye. Ni matugiritie mitaratara iria gathikitwo ni thirikari nene na ya kaunti ya Laikipia, makiuga riu ni maraikarania wega na aria mamahuraga na ni mambite kumacunga muhera nao makamarekera. Tuko pamoja hata wakati wa mkutano tunakuanga nao pamoja, hata hao mahali wako wanaendelea kujifikiria hiyo maneno ambayo hiyo vitendo ambayo ilifanyika kibibaya, wanajiraumu na hao. Ndio mambo yalitendeka hapa, kila mmoja amerealize makosa yake, kila mmoja ameona mali alikosea, na watu wote wamerudi wakarealize kwamba wakasema wacha imani idumu kwa sababu imetuathiri na imefanya mambo watu wamerudi nyuma kimaisha. Hatuna ubaya na hawa, hata wamekuwa majirani mema. Indi mihango ya gwaka miturire yao weru ti mihuthu, ni amu thutha wa hathara nene ya kwagagio kuu matiri na kindu mangiendia migunda-ini na ari mahote kuigurira mbegu na fataraitha ihinda-ini riri ria mahanda. Lakini kama serikali ingeendelea kutusaidia hii madawa ya kuzuia kuua hii wadudu kwa shamba, I think hii mahindi itachibuka. Tunaomba serikali etufikirie, eone kama itaweza kutusaidia mborea, hata sieni tukue kufanya drop dressing. Mbembe iria marahandite na mbura ya mbere nyingi irahithukirwo ni igunyo ni undu wa kwaga uhoti wa kugura dawa cia kuhuhiriria. Sasa tunasumbuka, hata wakati mahindi tulipanda bure bila mborea. Wengi the majority hawakupata hii madawa, ndio naona mahindi mingi sasa imeharibika, imekuliwa na wadudu. Because one of the problems we had recently ni wadudu walikuwa wengi sana, wamekula hii mahindi mpaka ukiangalia kupanda ule mwingine imekatwa iko chini kwa sababu wadudu walichaa wengi hapa. Aria angi makiuga thirikari ndirirahingia kiraniro kiayo gia kumakira nyumba thutha wa bara. Because some of our colleagues wale walichomewa nyumba wako na manyumba. I think out of 100 people nyumba zimechengwa around 20. Nimeikite ihoya kuri thirikari nene igacirithio gitiri kaimana niguo miturire yao ndigatharare ringi. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Wini Kimani wa Mugai. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria. Ligi ya FKF Division 2 ni thire na mbere gitaru-ini kia irathiro ria bururi. Malindi Precious Gardens thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa kiama kia Roots. Semeni Baba Care. Baba Care. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Tunasema kazi ni nini? Na William Samoei Ruto wa UDA. Dereti ne akita itanogia president. Tugathiore mutapo.
Twacokererio wega tugithi na mbere ni ati andu eri ni makuite mutino-ini uria uhanikite barabara ya guthi Namanga kaunti-ini ya Kajiado na ake mundu imwe gutigwo akihonia nguraro. Mutino ucio uhanikite thutha wa rori igiri cia mirigo kuguthana mwena na imwe ikiurira mutino ucio iragutha nduthi irakuite mundu urakuite andu aria marakuite. Wajiko wa Kimanini aratariria. Nya wa gatano nirio mutino uyu urahanikire barabara-ini ya Namanga guka Nairobi na guthii bururi wa Tanzania. Mutino uyu uria utigite ikuo cia andu eri kuratuika uracungireirio ni rori ya mirigo iroimaga bururi wa Tanzania iri ihenya-ine na kuguthana na rori ingi na ikiurira mutino iragutha andu atatu aria marari nduthi-ini, eri marakua hau na umwe arahonia nguraro thibitari-ini. Akaingia upande wa right side, so akapatana na rori ingine on the right side, wakaumizana kidogo, akarus control, akarudi left kwa pavement, akapatana na watu wa pikipiki amebebana watatu na ameweza kuwaangamiza na kuua wawili, mmoja sahi anapata matibabu hospitalini. Aira moigete ni mutino ngiragirireirio korwo ndereba wa rori ndarari ihenya-ine na haria urahanikiire ni makinya manini kuma ceceni ya guthimira uritu wa rori na turera cia mirigo. Alafu hii lori tu anakimbia sana. Kitambo mimi kufika hapa tu naona hii lori iligongana na lori nyingine hapa mbele. Na hawa jamaa pikipiki uko mbele ya hilo lori. Alafu kitambo kijaribu kuwapateka ameshafika jamaa walipitia juu, walibeba liana kuangusha wapi? Huko. Madereva wa Tanzania wakifika mahali kuna weighbridge ama kuna junction wajaribu kupunguza speed. Chuzi tumeshuhudia kesi ya mheshimiwa wetu Memusi. Bibi yake ameaga. Wiki mbili ama mwezi ijaisha ndio hii kesi nyingine tuko nayo leo. Ukiangalia iroli iko mahali mbaya. Imekuja kuanguka kwa weighbridge. Tafadhali serikali uweze kutusaidia. Komanda wa borithi wa gicigo giki Daudi Roronyokwe nikirite mukonde iguru rigie mutino uyu akiuga miri ya eri acio iri mocarĩ-ini ya thibitari nene ya Kajiado na ucio ungi akiamukira urigiti thibitari-ini ucio. Mutino uyu hanikite riria Akenya marahinyĩrĩrio kugia na uigĩrĩrĩki barabara-ini niguo kunyihia ikuũ iria iraumana na mitino ya barabara. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Wajiko wa Kimani. Family imwe kuma itora ria Kiriti Gatondia kaunti-ini ya Laikipia iraikara na wagagu na kieha thutha wao kuremwo ni guthika mwendwa wao uria wakuire mweri umwe muhituku. Family ya Nanyarua Imwaura iremetwo ni gucokaniria ciringi 350 niguo mwiri wake urekererio ni thibitari wa Kenyatta University kinya riria makari hathiri ucio. Peter Mwangi ni aratariria. Family ya Nanyarua wa Mwaura kuma Gatundia kaunti-ini ya Laikipia iragirika ni kuremwo ni kuriha thiri wa thibitari undu uria utumite mwiri wake kwaga kurekererio kwa makiria ma mweri umwe. Mam ahurukire mweri 15 June na twanyita riboti iyo ni twakimenyire twanyumenya uria biru ihana ni twebangire tukimenya biru iyo no nginya rihike no twageria gukinyira kuria thibitari ni kirirwo tukiheo conditions. Family no iretio ciringi 350 niguo maneo mwiri wa mwendwa wao ona gutuika maugite ni maremetwo ni gucangithia mbeca icio. Magitwira nigetha turekererio mwiri wa mam ni either turihe 75% of the 11,000 na weka ithabu riu riroka 75% yokaga 380 na ithatu na 25% ire ratigara tumanengere title na title eyo niyo tutari na ndia bici cia twarirwo thibitari mbeca icio cio mwiri ndwarekereithio koguo family eri wecoke ithii gethe mbeca ingi. Kuringana na murio wa Nyarwai uria warwarite kansa ya mumero ni makoretwo makigeria gucangithia mbeca no matiri maragia na umithio. Andu a nyumba na arata maugite ng'aragu na wagi wa mawira nimo macungiririe wagi wa mbeca amu ona gia kuria matiri. Ihinda-ini riri ithu tuikaragwo na ciana cia my sister haha na thuri agiteri uguo mokaga gutura nginya mai gutire guku riua ni riarite mbembe ni ciomire riu andu ni kugura maragura na gathuku kau ka mbembe kauma 200 koguo ri no tuhoe Ngai muno ahuti andu
awendi mwega na andũ arĩa makoretwo magĩũka ona matũtiganĩria tũtimakuĩte ũru nĩ tuonete wĩrutĩri wao tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwĩna ng'aragu nene irio iria tũrahandĩte nĩ ciomire ona ciana ici nĩ irararĩra itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ na andũ marararĩra rĩu no tũhoe thirikari na andũ a wendi mwega rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũingĩrĩra nĩguo manengerwo mwĩrĩ wa nyina wao nĩguo mamũthike mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya KU matirĩ maragĩa na maciaro ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Emwe kwa emwe nginya iharo-inĩ citũ kũrĩa andũ mũratũroragwo wega nĩ mũndũ wĩtagwo John Katawanjohi tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ njorua ya ihenya rĩa mita 100 gĩtaro-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyala nĩ ahĩtũkĩte gũthiĩ gĩkĩro gĩa semi-final mathako-inĩ ma World Championships marĩa marathiĩ na mbere gĩtaro-inĩ kĩa Oregon bũrũri-inĩ wa America. Omanyala ũrĩa ũrakoretwo akinya Oregon mathaa manini tu mbere ya ihenya rĩake arathire emwe kwa emwe nginyagia kĩharo thutha wa thabarĩ ya mathaa 20 na arahota kũrĩkia ihenya rĩrĩ arĩ wa gatatũ ihinda-inĩ rĩa sekondi 10.10. 85 this year. His personal best is not. Yeah, in life you can't force issues. I learned that you have to relax in every situation so that things can work out. So that really helped. So I'm glad I got here, relaxed, and just ran through and go to the semi-finals. So did you come straight from the airport to here? Yeah, I've not even checked into my room, so I'm going to do that after this. Rigi ya FKF Division 2 gĩtaro-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ thire na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Timu ya FC Zenshin ĩcemanirie kĩharo-inĩ mĩaraho na timu ya 3K ĩrĩa nĩ namba 5 mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩno. Ona kũrĩ ũguo 3K nĩ maremirwo nĩ gũcangarara kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ kũrĩa magayanire pointi na Zenshin arĩa marĩ namba 17 thutha wa kuma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Kahinda-inĩ gaka o timu ĩtigarĩtie ngucanio ĩmwe nĩguo itĩna rĩa mbere rĩa ligi ĩno rekinye muthia. Na kambuke tutiku expectaga game itakuwa ngumu na nituku expectaga win na mdogo patience yetu yatura tweta team tumezijaribu zimekatana twageria chances yetu sionde ni ciatura though mdogo patience yetu ni yaretire thina tukakora twina ajaria mabao muno no all in all Zenshin Tristan Magaria it's the first team hapa kwetu kugia draw ya 0-0 hakuna team ishaikuja hapa ikarega kugia mabao kwa Zenshin tukainge congrats at least hiyo mara na yongi nyama ukita huko kwetu ni makumenyaga ndio mara ukita kusamania nakyo. Kile kimeweza kutusaidia ku draw na team ambayo iko juu yetu ni vijana kujiaminia na kujituma. Imekuwa tumeipanga wiki mzima tukikuja hapa tunajua ni timu iko juu. So tulisema in the first place hatutakuja kupeleka ball. Tutakuja tu tucheze tujiamini na tutakubali matokeo yote. Though aim yetu ilikuwa ni either tupate hiyo point 3 ama point 1 imeweza kutupush pia. Vijana wangu wamejaribu, tulikuwa tuna expect maybe to lose but tulikuwa tunajua tukimakinika pale kwa uwanja hatutafungwa ama hatutaweza ku lose the game. So ilikuwa game ngumu kwa sababu ilikuwa derby, maplayer wanajuana, so ikakuwa ngumu kwa timu zote mbili kufungana. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwerora mohoro ma Inooro TV ngakwendera ũgĩe na wikendi njega cemanie kiumia gĩũkĩte Ngai atũkinyanĩria mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ ngetwo Jambi Wanjaũ.